All right, thank you so much. Itago Reverend Drew the Wamwell. Baritago Maya ni mawira na guoyo ni mwira uria turakurehera hwaini wa umuthi mugeni wakwa ni arikite gukinya tu live kuri Facebook batukira page ya Kigosho FM Kenya na Farodhi wa Thayo undu na kuri YouTube ucarie Farodhi wa Thayo. Karibu sana Jacinta kureria microphone na ugetugeithie. Ndio kana raweta Jacinta ga ni ndiganirwo ni ritwa Niguo njitagwo. Good. Njitagwo Jacinta Wanjikũ wa Kimani. Na iguru ria mothe ni honokete na ni nyenda Jesu. Amen. Tondu ni tha njiguirire. Nego. Njiguaga kumwenda o muthenya gwakia ona utuku gwatuka. Ni ndamugeithie inyuothe eroreri a Farodhi wa Thayo TV na Kigosho FM na Kigosho FM na ndoiga thayo wa Ngai witu ungira ututuria na wendo. Okay, twina Jacinta hwaini wa umuthi rigo kuhuteirie testimony ya Jacinta uri hana no ni gwenda mundu wothe wane kuhiki na mundu wothe wana korwo kihiko-ini athikiririe tondu uhoro wa Jacinta ni muritu. Jacinta ni kirio hiki neko hiki muthuri wake achitire kana amuhenirie muthenya ucio hwaini na rugano rũu nĩ rũgano rĩrĩa ndũthikĩrĩrie kahora tondu akĩrĩ gũkũ. Jacinta twĩre kũrĩa ũciarĩirwo twambĩrĩria hau na ũgĩtũtware wega nginya ũhoro wĩgiĩ gũka kuona wĩra ũtanakinya kuona mũndũ nĩgetha atĩ gũtuĩke nĩ mũgũgĩka ũhiki acoke hwainĩ ethe ũngĩ. Rĩu rĩ niĩ nĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Kũmũthai rĩ Kiambu County kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Na ndaciarirwo nĩ mũthuri wetagwo John Kimani. He is late. Ni akuire mwaka-inĩ wa 2007. No rĩu mami ũrĩa akĩhikĩtie arĩ oho na nĩ ngocaga Ngai. Na nĩ ndathomeire cukuru wa primary wetagwo Kĩhurĩrio Primary School ũrĩa itũra-inĩ rĩu. Na ngĩcoka ngĩrĩkia niĩ ndekire class 7 ndiekire 8. Na ndarĩkia rĩ nĩ ndekaga wega. Na ngĩcoka ngĩthiĩ secondary yetagwo Kũmũthai Girls. Na ngĩka form 4 okuo. No rĩu nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte cia mathĩna ma mĩciĩ gwitũ gũtiarĩ na thĩna wa mbara. No my dad ndarĩ well off. Ndangĩabondire actually gũthomithia ciana 2 kana 3 secondary. Na kuoguo rĩ ngĩhana ta ndahotoma. Na rĩu ngĩgĩikara mũciĩ. Na ndaikara mũciĩ njikarĩte o ũguo tondũ nĩ ndarĩ mũthii wa kanitha rĩ nĩkuo ndonanĩire na mwanake ũcio. Niwe warĩ chairman wa youth ya parish. Na rĩu nake my dad arĩ chairman wa kanitha ũcio twathiaga. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu akĩni approachire rĩ kĩarĩ gĩkeno tondũ rĩu mũirĩtu wa chairman wa kanitha nĩ akĩoyo nĩ chairman wa youth. Rĩu rĩ na ngĩgĩthiĩ in fact tũtiakũtire mũno tondu one I was frustrated. Nĩ ndarĩ mũndũ warĩ na meciria moru mũno tondu one nĩ nderiragĩria gũthiĩ gwĩka ruo na nĩ ndarega gwĩka nĩ tondu wa wagi ti kũgirio wagi. Na rĩu ndaremwo rĩ ngĩhana ta mũndũ wagĩa na meciria na depression. Ngeciragia maũndũ maingĩ mũno ngeraga Ngai kai Ngai ũtangĩndeithia ĩyo ũrĩa mũndũ ena thĩna ahoyaga. And so ona hĩndĩ ĩrĩa ũyũ wokire rĩ kũrĩ niĩ rĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ ta gĩateng'erie tondũ nani mwenyewe ndendaga gĩteng'ere nyume mũciĩ hike. And so nĩ twagĩkire ũhiki wa kanitha warĩ mwega mũno. No hiki ũyũ wona twawĩka rĩ ũgĩkĩgĩa na gĩkũngũio tondũ nĩ chairman wa youth kuoguo ũhiki ũyũ wokĩtwo nĩ makanitha mothe marĩa makuĩtwo nĩ parish ĩno. Na rĩu rĩ twagĩka ũhiki rĩ hwainĩ rĩ nĩ ndarĩ mũnogu na nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ eroreri a Kigosho FM na Farodhi hingo ciothe nĩ wega mũno kũmĩkaga decision wĩ sober. Ndũkana make decision ũgĩtindĩkwo nĩ ũndũ. Etagĩrĩra ũgatuĩka sober ũgatua matua tondũ matua mau ndatuire na ihenya ũguo na mathĩna nĩmo mandindĩkĩrĩirie maũndũ moru. Rĩu hĩndĩ ya twekire ũhiki rĩ ũhiki ũyũ ũkĩnyitithanio na ũgĩthira. Na wona wanyitithanio wathira rĩ andũ a Kigosho FM rĩ
rekei ndimwire wari muthaka ta kikirorerwa ihinda riu ri barothi ri gutire mundu wekaga uhiki ukona akiheo kindu ta gas cooker na nie ndari muhe koguo wari uhiki wari mwega ge season kiu riu koguo ri uhiki wathira ni ndanogete muno na ndari munini nyambe ndimwire muthuri ucio wahikitie ari na miaka 14 mikuru kuri nie ri ona ndiakinyitie 19 actually ndari 18 na tumieri riu ndakiri o munini na wana na ndiari na experience riu we uhiki wathira ri andigire nyumba agithie nie ngeciria ni kuma moima na athuri aria megukimurugamiririre ringi magithi gugikara handu ta athuri no he kazini yake muiritu okire akinjuria Jacinta muthuri gweha ngimwira nie ndiui akinjira ndui na ni athie na muiritu fulani na muiritu ucio niwe maraturite nake girlfriend yake koguo ri nie honeymoon yakwa igicenjanio na koro ndari mukuru kiroho hindi yo ningiamenyire kihiko giakwa ni giathira tondu already ri matrimony iria nie nda expectaga kana honeymoon iria ndetereire ri already ni ya hijackwo and so ya hijackwo spiritually ri uhiki githi ndwagithirire kai hau hari uhiki na riu ri ni tondu uhiki uguthira ri no rimu uria ndari naguo ndiwite orimu tondu ndiakiri mugi kiroho ri ni ndagiyekire muno okoro gwe kugiyeka ni ndagiyekire one muthuri ake make sure ndagia ciana numaniriirie na ndimwire andu akigoco FM kana athikiriria kigoco FM hingo ciothe undu wa gwika na nditi undu kana heke force kiragutindika wike undu ndurikagia tondu ndagire ciana na ihenya ati nigetha kihiko gikare tareke tobe tutiguka haha ciana tobe tucoke thutha wathio honeymoon nongi we hindi yo watigwoko nyumba arabu nie ndi nyumba ona riu ndigiceirio hane iretu aria mandugamirire one of them niwe wahethirie yo na uyu wahethirie no ri ari ni cousin yake first cousin ni na ithe ni sister na brother so riu ni meguthii honeymoon ihinda rigana atia utuko ucio wothe ndokire actually ona kanitha that Sunday ri ndathire nyika so ni egucoka ni eguka na nioka ri one ni ndari mundu wendete thayo muno na ndiendaga guconorithia aciari secondly thina uria ndari naguo wa kwenda kwehera mucii hikeri ni watumaga ngiriririe maundu maingi muno na ndahinyiririo ngetikira yani wamwamukirire tari wega rega oka na akiendelea tondu ni arutaga wira he's a mechanical engineer ti mundu munini na ni aheagwo by that time mbeca nyingi muno na nginya ari muhe ngari ya wira riu okaga na ngari ona agoka na muiritu nginya mucii kari mwega atia I was that dari ane kuhonoka o ndia muhonoku tondu kanitha uria ndathomaga maita maingi mati confess go honoki and so hindi iria eguka na muiritu uyu ri wona okangora riu hindi yo ni ndagia kana ka mbere riu ni anjiriria riu kunitesa kuria gwitagwo guteswo agoke muriu muno neka undu ekaga nginya umuthi itai ndamenya kari gaki tuhe gatawa gaga tablet ya meragia na no nginya ngiakamenirie on daily basis riu ni hindi ndageire kana gaka ri akianjiriria kuhuraga muno nginya ona maita maingi ni ndakomaga mugunda tondu ndathi kwi mamu wao ekunduta ku and so riu tugikiendelea uguo ngigia twana na njira ya ihenya muno mwaka uyu no uyu ngigia twana twatuhitu tatu but ni nguririkana hindi imwe akihura muno ngiremwo ni gukiririria na ndaremwo ni gukiririria ndorire mugunda ngigerera migunda ya andu kilomita ta 40 ndathire utuko ucio ndakinya gwitu thaa kenda nginya my dad akira mami ona tondu twira wanjiku kihiko giki riu reke githire tondu riu ni mama koria ndoka na ndina kana ng'ong'o na kana gaka ndire nginya gacuka tondu no uria njomokire riu hindi ndagikinyire gwitu baba agikiuga onake ni etikira kihiko kiu githire no kuringana na uria riu nyonaga today kuringana na uria Ngai amenyithitie na uria Ngai ahotete gutuma roho wake mutheru akaminister goturo wakwa ri nie ni nyonaga kihiko kiu giathirire o muthenya ucio
Mũthenya ũcio wa mwekire ũhiki. Tondu barothi okorwo nĩ kũrĩ covenant hinya nĩ ya marriage na andũ ndiũĩ kana nĩ marĩ mamenya na yake amĩbũrĩkire na mathaa mathaa o tuoima kĩharo ũguo agĩũka akĩmĩbũrĩka na hĩndĩ ĩrĩa covenant yabunjwo covenant ĩyo ndĩkoragwo ĩ valid rĩngĩ nĩ gũthire thiraga rĩu mathĩna makanjia gũka tondũ ũreka ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo koguo rĩ mathĩna mau ngĩmarĩa mũno na nĩ ndaikarire gwitũ na ngĩikara agĩka maũndũ maingĩ mũno agokaga nginya na maguta acine gwitũ agokaga kũhe ng'ombe poison no ũndũ ũrĩa hakĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ okaga gwĩka ũndũ mũru akaga kuonwo nĩ mũndũ koguo rĩ meaning Ngai arĩ onanie from the word go tondu Ngai nĩ amenyaga ũyũ mũirĩtu rĩ nĩ mũnini nawe ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ tondu ndaramenya marriage nĩ yathirire o mũthenya ũrĩa rĩu koguo Ngai nĩ angitagĩra mũno na njuge akĩrĩ ona gĩtũmi tondu maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩguo kiugo kiugaga rĩu rĩ ndaikara gwitũ ndona ũrĩa kũrathiĩ gat short hanini rĩ ndona ũrĩa kũrathiĩ rĩ niĩ nĩ ndoimire ngĩthi kwĩ my aunt ũikaraga handũ hetagwo Maziwa Gĩthũrai na ndathi kũu nĩ ndonanire na mũthuri rĩu now my second marriage no cio tũgĩikara ngĩgĩa ciana nake ndĩna ciana nake 5 anake 3 na airĩtu 2 abotige nĩ wathi henya ũrĩa ũngĩ mwena ciana cigana na 3 tũhĩtu 3 rĩu nĩ ciahinga I am a mother of 8 thukira hani so ndoka wena na mũthuri ũngĩ na mwagĩa ciana 5 ndagĩa 5 na kana gaka gakwa kanini gaka irĩtu nĩ kairĩtu kendarĩ ndĩna mĩeri 2 ũrĩa nake agĩkua gũgĩtuĩka oragwo nĩ ini nĩrĩo rĩacinwo mũno nĩ njohi tondũ nĩ arĩ mũnyui njohi ndũrũ mũno ũyũ rĩu wa kerĩ agĩkua so ngĩtigwo na nda na ciana ici ingĩ 4 rĩu rĩ iria 3 watigire ku ukaka ndokĩte nako rĩ mũthenya ũrĩa ndorire rĩ nĩ acokire akĩformalize kũiyĩra ciana ciake bũrũri na akiuga ndikanakinye kũu na ciana nĩ ciake agĩũka na thuri rĩu oka na thuri rĩ niĩ githĩ ndiahana ta itarĩ ciana na akĩra my dad atĩrĩrĩ njĩrwo ngahũre ũmara njiarĩ ciakwa icio nĩ ciake and so rĩrĩa ndonire mũthuri ũyũ rĩ tondũ ndiakĩrĩ na mbegũ ya mũrũro rĩ Ngai agĩkĩhe mũthuri na rĩu tũraria ũhoro wa ũhiki wa kanitha rĩu tũraria ũhoro wa ũhiki ũrĩa mũrũgamaga mũkorio you take him wĩthĩna kana gũtarĩ rĩu nĩguo tũrarĩrĩria wa neti ya white ũhiki wetĩire andũ aingĩ mũno ndakwĩra atĩrĩrĩ arĩ chairman wa youth ya moke ma witness rĩu yokĩte parish ng'ima tondũ maroka ũhiki wa chairman wa youth ya parish rĩu rĩ ũyũ nake twahikania rĩ ũyũ nĩ twaikarire wega tondũ nĩ arĩ na bata na twana twake no akĩoywo nĩ gĩkuũ koguo ningĩ ngĩtigwo agĩkua nĩ ũndũ wa ini ngĩgĩtigwo itarĩ na mũthuri na twana tũna na kangĩ kenda actually ona ndeciragia kau gatigĩtwo ndandute no niĩ barothi ndeciria gũkaruta ndararaga ngĩrota ngĩona mũrorongo wa ngari igĩthi gwitũ rĩu ngwĩciria nĩ ingĩakuire ngĩũmĩrĩria ngĩgaciara no ndagaciarire na gũthĩnjwo na ruo mathĩna maingĩ tondũ ndathĩnjagwo ngatumũka tondũ nĩ ndĩrerutĩra wĩra na nĩ ndĩrethera yangi gĩa kũrĩa rĩu rĩ Ngai nĩ agĩtũrehete ũguo tondũ ciana ciakwa ciothe ciĩho no 2 years back ciana iria 3 ndatigire kũrĩa rĩ magĩũka kũnjaria na makĩnjĩra ithe wao nĩ aregire kũmathomithia niĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mũndũ tondũ marĩ form 3 mathiaga form 4 ngĩthiĩ ngĩmwĩra njarĩrĩria nĩ ndĩrenda ciana ici ciĩke kĩgeranio nĩma makĩingĩra na magĩka mokire rĩ ũmwe ngĩmũria we ũrenda atĩa ngwenda gũtuĩka DJ ngĩmwethera mũndũ wa kũmũbundithia na agĩthomithio like ĩno rĩ ndeyagagĩra tũbia twake ũyũ ũngĩ akiuga nake arenda biacara ngĩmwĩra biacara nĩ tũgwetha no tũkwamba wethe wĩra ũrutage tondũ ndirĩ na mbeca thaa ici mbeca cioneka rĩ nĩ tũkũiga wĩra rĩu rĩ nĩ ndagĩthire ũguo na Ngai agĩkĩndirikana ona ngĩgũra gakari gaka logbook yayo rĩ ngĩoera mwanake ũrĩa Roni Family Bank nĩgetha rĩu ambĩrĩrie kabiacara kau akiugaga ngĩmwĩra 600,000
na akiambia wĩra na rĩu rĩ wĩra ũcio noguo arutaga wa saloon ena saloon kũrĩa kwĩtagwo Kayole hakuhĩ na kanitha wa PCA wa Kayole na nĩ saloon njega na nĩ ĩkaga wega mũno ĩtagwo Fancy ona ĩ nginya Facebook rĩu rĩ aya angĩ nao rĩ atatũ nĩ athomu erĩ nĩo rĩu matarĩkĩtie no he kaũndũ gekĩkire baruthi niĩ Ngai maita maingĩ nĩ ndonaga ta hena ũndũ arenda kũnjĩra ndĩmũtungate no ngarega ngarecũna Ngai tondũ nĩ ndendagia mĩgũnda mũno rĩu ngona ngũtiga wĩra wa mĩgũnda nginya ngari nĩ ndagũra ya gũkĩendia mĩgũnda ningĩ ngatungatĩre Ngai rĩu ndĩ Katoroni Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra nĩ ndĩrenda wambĩrĩrie gĩkundi gĩa single mothers na nĩwe waheire rĩtwa rĩa gĩkundi kĩu ndĩ mahoya kũu Katoroni rĩu nĩ nduĩkire confused nĩ kũrigwo nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩrarota nĩ ndũ ici ndĩrona rĩu ngĩthi Katoroni the best thing about it niĩ ndirĩ ndeherera mahoya niĩ hingo ciothe ona kũngĩathire ũndũ ndaingĩraga ihoya-inĩ rĩu rĩ ngĩrega kũiguana na Ngai Ngai ũngĩrega kũiguana nake Ngai ndarũagwo nake niĩ Ngai akĩnicuca ngari ĩyo ndarĩ nayo ngĩoya rũni na kĩmwana ndendete mũno kĩa my sister na no ndĩkĩendete ono ngari wagũraga ya wĩra ũrĩkũ ya kwendia mĩgũnda no nĩ waigua initially Ngai aheaga ngari rute wĩra wake ndĩarĩ ya mĩgũnda nawe ũkĩona ndũkũruta wĩra na niĩ ngĩthi mĩgũnda-inĩ rĩu ngari ĩno kĩmwana gĩkĩ kĩa my sister gĩũka ĩkĩnjĩra anti ngari ĩno nĩ twendie tondũ nĩ wanina mbeca hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndanjĩrĩria gũcoka thĩ ona nyũmba nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha na ndaikara nyũmba ya ngiri 35 na ndarĩhaga rĩu nĩ ndaremwo akĩnjĩra nĩ twendie tondũ nĩ ũramenyire ũhoro wa Mombasa auction ici ciĩkagwo rĩ niĩ ndĩna manager ũgũtũhe 1.5 na tũtigwĩtio collateral mbeca icio tũkũgũra shares twerũni na shares niĩ ngũne 1 million njoe 500 wĩ ũthi wĩra-inĩ kũu auction-inĩ Mombasa ngĩmwĩra nĩ wega na ndamenyaga ũrĩa ngwĩka nacio no ihinda rĩrĩa ndendirie ngari na ngiuga mbia cikio account-inĩ yake akĩhoreria thimũ ahoreria rĩ agĩthiĩ agĩka politics na mbeca icio okay Ngai nĩ acokirie akĩnjarĩria tondũ ndarĩrire mũno nake mwana ũcio agĩthĩnĩka mũno ihinda rĩu Ngai akĩnjarĩria ndĩmũrekere kwanza ndathirwo ndĩmũreherere bado ndĩrĩ prayer center-inĩ kũndũ gwĩtagwo Mara ngĩrwo ndĩmũrekere ndamwandĩkĩire ndĩ kũu ngĩmwe ndakũrekera na nĩ ngwendete mũno and I'm still your aunt na we ũrĩ o mwana no hatiarĩ hahũthũ baruthi hatiarĩ hahũthũ nĩ harĩ haritũ ngari yathi ũguo nĩ yathi ũguo tondũ nĩ waregire gwathĩkĩra Ngai na ndatigwo itarĩ kĩndũ rĩu reke ngwĩre ona thiĩte rũgano ngarwĩkĩra chano-inĩ ĩngĩ rĩ na ngera andũ rĩ bado ndarĩ ona gatithio nĩ ndarigagwo wĩra ũyũ Ngai aranjĩra ndĩmũrutĩre ngũũruta atĩa rĩu Ngai akĩenderea ngĩremwo rĩu completely nĩ kũrĩha nyũmba ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba kĩaga kĩa ngũkũ ngĩra ciana itware indo icio kĩaga ndakĩte kĩnene mũno ndendaga kũiga ngũkũ ciana ciakwa igĩthi kũu for 2 weeks mũthuri twarutaga wĩra nake akĩmenya ũguo akĩhe nyũmba ĩrĩa ndĩraikara to date niĩ ndirĩhaga na nĩ nyũmba njega Ngai atũrie mũthuri ũcio na amũmenyerere rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ acokire akĩnjĩta he handũ ndĩrenda kũrigĩrĩria naho na nĩ ngwenda kũ-emphasize wega nĩkĩo ndĩrathiĩ ũguo mũthuri ũyũ anjĩta akĩnjĩra rĩu Jacinta rĩ etha milioni 5 ũndĩhage ũkahora nyũmba ĩno ngĩmwĩra nĩguo na tũgĩkĩrĩkanĩra rĩu ngĩanjia kũhoya ndĩ ihoero-inĩ rĩ nyũmba ngĩrwo mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra ĩno ti nyũmba yaku ĩno nĩ prayer center no kũmĩta ũũ koguo nĩ kũrĩhĩka nĩ kũgũrĩka tondũ Ngai gũtikĩrĩ ũndũ ũmũremaga no nĩ prayer center na gũkũ nĩkuo rĩ ndungatagĩra nona nĩ ndamba ndacokerio anja ya kĩũria kĩmwe rĩu rĩ ngũcokia harĩa thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkire rũgano rwakwa rĩ single mothers nĩ mahũrĩire thimũ mũno angĩ makaheaga ng'ano ngarĩra maithori nĩ kũigua mũndũ mathĩna marĩa agereire no nĩ ndoririe Ngai kĩũria ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu na waya mwathani rĩ nĩma nĩ wakĩnjĩrie ngũtungate aya nao ndĩmeraga atĩa kana niĩ ndĩmekaga atĩa niĩ ndiramenya ũrĩa ngũdeal nao
riu Ngai agikinjira ni ngukuonia ni ngukuonia to ni nguone gwitite riu ni andutire uhoro wa deliverance akinjira riu mundu oka na mathina mau ri icio cietagwo curses na atumia ingi nikio matari na thuri ni undu wa curses icio ukamaheaga uhoro ucio ndakuruta ati ni kuri na kigongona kia mwathani Jesu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩtonia kĩgongona-inĩ kĩu ngĩkĩrutwo na ngĩheo maandĩko ma ũrĩa mũndũ arĩgĩkaga ngĩkĩgoca Ngai Ngai agĩcoka akĩnjĩra na gĩkundi gĩkĩ rĩ it is not a political party gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa wĩra wakwa koguo foundation ya gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugo gĩakwa rĩu ngĩkĩũria mwathani rĩu ningĩ rĩ nakĩo kiugo gĩkĩ ngwĩka atĩa Ngai ningĩ agĩthomithia rĩu nĩ hunjagia baruthi ona nĩ ngũthiĩ pulpit-inĩ na hunjie mathaa 3 na ndinoge tondũ Ngai nĩ andutire nigetha ndutwo uhoro wa deliverance ri na ndutwo uhoro wa evangelism ri ndarutagwo yari yanja ni anja ndacokagirio ni tondu wa atumia aya single ni atumia aya single ri twambĩrĩrie na rũgano rwaku ri he kaundu wathomirio utanamba kuheo mũrigo ũcio wa kũdeal na andũ aya single kana aya matigĩtwo ri he lesson waranire hihi tondu ndona ndũmĩrĩri gũkũ andũ makĩaria na mũno iretu makiuga hey ndigeka ũhiki wa kanitha ĩko mĩtugo nĩyo ri nĩ wikare he mũirĩtu wĩ hau hihi no ende wa mbere kwenda kũmenya bata wa ũhiki nĩ kĩĩ na mistake iria wekire tondu tũtiroiga ũhiki na mũru no nĩ harĩ mistake hihi mũndũ ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre terĩa hihi ũngĩkorwo wekire ĩgũtwarĩrĩra hau nĩ harĩ na nĩ ngugĩte o harĩa kabere mistake nĩ ndekire tondu ndoire kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhiki nĩ tondu wa meciria marĩa ndarĩ namo na kwenda kweherera thĩna ũrĩa ndonaga ũngomeire tondu ndinahingia kĩoneki gĩakwa o harĩa ngĩanjia ndoiga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno gwĩka ũndũ nĩ tondu wa ũndũ rĩngĩ ũragũcukuma angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka ũhiki rĩ na we mũirĩtu rĩ Ngai nĩ arehagĩra mũndũ mũthuri na mahĩtia mangĩ andũ mekaga baruthi rĩ andũ maturagia maru makera Ngai mwathani he mũthuri nĩ mũthuri ndĩrenda ũkareherwo mũthuri tondu ona ngoma nĩ aigua ona ngoma nĩ aiguaga ũkiuga rĩu ona ngoma egũka akũreheire kĩmũhano kĩhana kĩo no tikĩo tondu we rĩ ndwatuĩkire specific mbere ya Ngai harĩ ũndũ ũngĩtuĩka specific ngoma remwo nĩ gũkũrehera kĩmũhuano specific nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩra mwathani Ngai niĩ nĩ ndĩrenda mũthuri na nĩ ndĩrenda ithe wa ciana ciakwa na nĩ ndĩrenda prayer partner na nĩ ndĩrenda mũndũ ũkũnjoya ũguo ndĩ wĩ mũirĩtu rĩ ũguo rĩ agwĩtĩkĩre na akwende ũguo mwacemania na Ngai rĩ nĩ ngwenda mũndũ tũrĩteithanagia ũtũũro-inĩ na mũndũ ũgũtuĩka responsible na mũciĩ wake wetia mũthuri tondu wetia Ngai mwĩtigĩri Ngai tondu rĩa woiga ũheo a prayer partner wetia mwĩtigĩri Ngai mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai ndegũthi gũtharia ona mũthenya wa ũhiki waku ndakoya former girlfriend athi nake athũkie kĩhiko tondu ũcio nĩ arakũra na kĩhiko nĩ covenant koguo kũhika nĩ kwega and it is biblical thĩinĩ wa 1 Corinthians 7 nĩ biblical kũhika no rĩrĩ reke airĩtu aitũ makambaga kũria Ngai ona atumia aingĩ nĩ manjũragia makanjũria Jacinta rĩu niĩ ndĩna ciana 5 na nĩ ndĩrenda mũthuri ngakĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ hana rĩ aragire kũheo mwana nĩ gũkũra we nĩwe ũregete kwĩra Ngai ũrenda ĩra Ngai ũrenda mũthuri ũrĩkũ na egũkũrehere o hau na nĩ ũgũkenera kĩhiko ona okorwo wĩna mĩaka 50 rĩu mũndũ ona akiuga barothi korwo nĩ ndoĩ nditeithagia korwo nĩ ndoĩ ona nĩ ndingĩahikĩte kĩhiko kĩndũragĩria maithori kĩa ũmũthĩ ũyũ ndĩ single ona arĩ single kĩmũtũragĩria maithori nĩ ũndũ wa ciana rĩu rĩ ucio niĩ no nyende kũmwĩra kaũndũ o kamwe tu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndagĩrĩire gũkorwo ena maithori tondu angĩkorwo nĩ atuĩkire single rĩ nake ndikĩrĩ akũingara single rĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra atumia single magĩrĩire gũtua ciana ciao their best friends anything mũtumia ũcio areka agaciaga na ciana niĩ ciana ciakwa tũciaga ona no ũigue ta kairĩtu gakwa kerega kũnjĩra atĩrĩrĩ mam sasa tunataka uombe Mungu akupatie bwana kwa sababu sisi tukiondoka wewe utabaki na nani na nikamera pray for me
oko ni murenda ngie muthuri hoerai na riri angikorwo ciana ici ni kiuria imuragia ringi gia kumucokia meciria-ini maria maitheri ni agirire gucetwo undu ucio atari na kindu gitagwo kwiyenda tondu one onio mahikanitie na muthuri wake ciana ici ri ni guciara maciarire na ciana itiari ho makihitania na ringi ona ndwari wendi wa ciana tariu nie ri muthuri ucio ni waigua ngero iria ngerire ri na ni twaragia ni ahuragira thimu na tukaria na nie ndingimuonia ndina grudge no he muthenya ndiramwirire atiriri atige gucoka kwira ciana maundu tondu maundu marieraga ciana no mathi uguo matuike kirumi na ngimwira ndimwire o no ni ciana denounce that okorwo ni urenda twaragie nawe na tutwarane augoko na ngimwira ni undu uria itageka tutigacokanwo no ciana iria twaciarite nawe ni citu nawe I have the right to have the right mutumia ucio ri angikorwo ciana icio ni irenda kuona ithe kana ku reconcile na ithe ri ndakae kurugama in the gap areke ciana icio ciarie na ithe na ni ekuona thayu tondu ciana icio ona ni iguthii uguo iria rise mahitia maria maingirire ni waigua na imuhe gitio ndumiriri ndiramukira guku ni nditu oiga ati tigari gwa kanitha ona wa mabebe-ini ndigeka ndumiriri gici guku riu ri iyo nayo ri kundikiria Paulo ni oigire uria ukihota gugiikara cingwa giikare no he undu ngwenda kuga baruthi cinguhudi ni maita mau matatu ni kuri cinguhudi ya mundu gukuirwo ni muthuri ni kuri cinguhudi ya fate gwikora wekora wi singu tondu okuri urageria ni uraremwo ni kuri andu makoragwo guo kuri cinguhudi ya kwiyendera ni ndirenda ukona all that freedom na cinguhudi yo ya kwiyendera ni njuru muno tondu iyo niyo itegaga iretu ni undu wa freedom iyo ri ugakora mundu ona nie waste koguo ni muiretu tocio ingimwira atiriri oe kahinda kawe mwenyewe gwithukia emenye amenye atiriri muthuri ni mwega what matters a lot ni kihiko kiu ri gioka atia okay gocia ni ukona kibarua kinene woima tondu gutire thina ndirorio ni nyingi muno makiria ndio twina ndagika nini muno cia ko tukirikiriria so ngondorikiriria uria kugaga ngwenda kuga atiriri mahinda maria ndaikara ihinda riu riothe kuma riria ndari irio itari ndanjia kiamari giki gia singles riu ni hindi ndira register baruthi ndaikarire uguo othe tondu nie ni ndendaga gukorwo ndi sure na uria ndireka na ngoro ndi sure ati ni wira wa Ngai ndiraruta na riu ri Ngai ni andutite maundu maingi muno ma single mothers taru ucio roiga ona wa mabebe-ini ndangika ri ni amenyerere muno ndakae gukorwo kihiko giake ni kiahakirwo ni ngoma ni ahakaga ihiko cia andu tondu ona ni giakwa kiari kihake ni kwimenya ndemenyire ni undu wa Ngai na ngihoya na Ngai akindeithia na riu ri kihiko kia hakwo ri ngoma aikagiriria mundu matuhuhu so it is good mundu emenye kana ni kihiko giake kiragio ni ngoma angiko ni ngoma urakigia ri there is a way out we ni kuregana ureganaga na cases icio tondu kwina kigongona kia Jesu no thamaki wake gitwaragiriria na atiriri uria andu matari mamenya ri ithwe ni twandikirwo open check ni mwathani Jesu open check ya covenant iria twikiire mutharabaini na nikio kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri ati seek knock ask tondu we ni we ugwitwara haria open check ini no na maguru maku tondu wa riri ona kiugo gigakiuga John 3:16 atiriri ati okire ni tondu waria makenda kwirutira kuu gwake iugwe rutire atukwire nikiokire ni tondu oguo koguo ri Ngai ndarazimishaga mundu we ni we wethaga Ngai nake Ngai akonekana and so ni wega kumenya kana ni maundu mau marakugia those cases na matuhu mau ma saitani ati ndukanahike tondu maundu mau mekuo no ti wega kuga ndukahika because once you talk about it he miaka igakinya wanjiririe gwiririria na riko ndi na muthuri koguo ni wega kwaga gwika acu we mwenyewe na agiriire kone ni ndorio ucio woiga uguo thaici aririre Ngai wa mbere ambe aherere Ngai ni undu wa gwika acu we mwenyewe nere mwathani amuonie niki gitumaga aikari uguo wow okay
Riu tukirikiria to ndiona ni mathaa maitu ni guthira ri ni wakiwire ikinya ria gucokaniria single mothers aya what is the part kana thiini wa part ya maundu maria mwaragiriria ri muno ni kuhota kuma kana ni kunyitirira ngoro ici ciao tondu amwe ni heartbroken muno amo ngoro ciao no ira bleed ucioyaga ugacihonia kana ucioyaga kumahe hope wa ni no magie mundu ungi na mwega kana no maheaga hope wa guikara uguo riu ri mahinda maria njaragia na single mothers ri na ni ndirahoya muno andu aria mena makanitha na institutions manjite njariria atumia acio single tondu atumia acio ni magire mundu wa kumerama nie ndaheirwo kiugo kiao ni Ngai kia the Samaritan woman ati kwa mutumia ucio ndacemanirie na Jesu ri ndangiamenyire ona muthuri ucio etaga wake wari nyumba ti wake ni waigua na hindi iria erirwo guo ri hindi athire Samaria kihana ta nyitithania the Samaritans and the Jews no guo uhonio wake wokire tondu ni athikire riu koguo nie hindi iria ndina atumia aya ri nie ni kiugo ndimeraga na ndimeraga ma nie ndimahithaga wa mbere ngamera atiriri tiganai na athurie ni andu akwa tondu riri hindi iria woya muthuri wene na ndui mutumia wake uria hana ri mutumia ucio igakinya thaa thita akanjia kuhoya Ngai aturitie maru gitandaini kiu kiao na muthuri weri riithori riu ria tata ri niwe ricokagirira na ciana ciaku na nikio single mothers wona makihingika muno ni irumi icio those cases no riu ngakimera atiriri koro no mutige na mwethe uthamaki wa Ngai ri na maundu macio ni meguthira na we mwenyewe ucoke wire Ngai uria urenda angikorwo urenda gu continue guikara we single ri and you are comfortable na ni wagia na thayo no guo ri ikara okorwo ni urenda muthuri ri Ngai ena waingitaki etagirira atumia aya metie no matiitagia handu ha gwitia Ngai mathiaga kuri athuri ene magacoka makanjia guthira buini mageka maundu matagirire no korwo no macokanirire metie Ngai ri Ngai ena athuri ao na gutire mundu urenda muthuri Ngai ataigire Ngai ena athuri guciria kiugo kiu reke anyitwo wega enao Ngai ena athuri aingi muno inyu mutaretia we wachuzire guikara uguo nie ri ne ndira choosete guikara uguo no ndaike no twi nawe ndihoya-ini na ndimucokeria I'm just waiting wow come September ni ngagwitwo hiki baruthi ndaigua wega ndaigua wega that's so nice at least no I inspire andu aria mareronera it doesn't matter wikarite how long but Ngai no acoke ihoya at any given time nena muthuri waku nenake wow tukirikia ukugatia tukirikia riu ri ni undu uria ingienda kuga ni atiriri baruthi kwi mutumia single ukiraga agakira nyumba akuage ni depression tondu ndari na mundu wa kwariria riu nie ndirenda kumera ndi haha na nie thimu yakwa ndihoragia wona waigua ni worwo ni toro ri ni maithori na gwiciria na kuona ta yutiganeirio ri just call me twarie na nie ngumuhe kiugo kia Ngai tu na kimuhe thayu oguo tu no gwe ngenda kuga undu uria ungi ngiuga ni atiriri makanitha tariko organize single mothers atumia ni marabatara kwendwo onoko matai na thuri ni marabatara kuonio wendo wa Ngai ri wi kanitha-ini makanitha endai atumia na atumia single ri to aria makwiriirwo ndoiga ni kuri angi fit mekoraga ona acio meyendagira ri rekei tumakinyire to ko mendaga to matiwe what next kana matiwe ni ati mangika tumakinyire ona otumere ati ni hari na wiki na no ndirire thirikari pia thirikari nayo ri igerio nayo kumenya atiriri single mothers ri mekuo na ni mabataraga kuonwo ta part of the community matige gutengwo muno tondu oguo maratengwo ri noguo marathira ni depression baruthi na pressure tau ndirari na mutumia gwakwa ndiraikarire nake 2 good months pressure yake rathiaga 220 niwona tondu ni single na ni arigirwo wa gwika eguthie nako ndiraikarire nake thaa ici riu ni rathie ndiratigire 150 na ni njui Ngai ni ekumuhonia na ni twaritie okay modorori baruthi eweli okay ndibi topic ti yako umuthi twi he Jacinta Grace Mburu tiga ciuria icio we
Andu ingĩ nĩ makena mũno noiga mauga ĩno nĩ beyond testimony tondũ nĩ wamahe mataro na no mamici ũngĩcoka gũkũ rĩngĩ tondũ mataro macio no mamateithie mũno makĩria. So tukirikirire tuhe namba yaku ya thimũ nĩ njũĩ ndĩgwethera mahinda mangĩ nĩgetha ũke o haha. Nĩ ndona direct nĩ yahutia andũ aingĩ mũno nginya andũ mataragia nĩ mararia. So he ngoro warigita waine wa ũmũthĩ. Tuhe namba yaku ya thimũ. Riu ri njitikirio ndu umwe tu ngwenda kumera atiriri ni hindi ndira register kiama na kiama giki kirathi all over. We ungiigua no uhote gucokaniria atumia njuke ndimaririe ri do that. Namba yakwa ya thimu ri ni 0790 156 183 0790 156 183. Okay. Thank you so much. God bless you so much. Ni ndakena personally ndakena ndona andu ingi ni maigua undu ucio no wa maingira na njira nene muno makiria.